Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ Nairobi. Na mbica ĩno ĩronania andũ arĩa maraingĩra gũkũ Kenya kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na mũtaratara wa kwamũkĩra mĩrigo yao ĩrĩa mokĩte nayo. Mĩrigo-inĩ ĩno ĩmwe nĩ ĩkĩrĩtwo rũri rwa X kuuga atĩ ĩrĩ na indo cirabatara gũthũrimwo kana nĩ cibatiĩ kũrĩhĩrwo magoti kana ca mbere ya gũcoka kũrekererio cingĩre bũrũri-inĩ, na mũtaratara ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa kũramata ũngania wa magoti KRA. I don't have one. So you're just bringing them for your friends? Yeah. What is the value? Oh, I paid $100 at the dollar store for them. $100 For the all of them. all of them? Yeah. I think they check for if there's any excess stuff like laptops or electronics that you probably you're coming to sell it or something like that. Mwena ũngĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩ mbica cia imwe cia indo iria ciokire na andũ makĩenda kũingĩra nacio gũkũ bũrũri-inĩ no matietĩkĩririo. Imwe nĩ gũkorwo citirĩ na marũa na ingĩ nĩ kwaga gũcirĩhĩra magoti nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ũmenyo ũcio. You can come in with your drone, but you need to get a permit before you get in. So you can apply online. Akorwo no woka na tukiuga mũcinga uthie kwa firearm bureau uhayo permit, wona woka na permit tugakunengera mũcinga waku. Nituge ni woka na dawa ici ni ciagwo nĩ gũchekwo ũhoro wa standards rĩngĩ nĩ Kenya Bureau kana wizara iria ingĩ. Ũngĩthie uhayo permit woka kũrĩ ithuĩ no gũkunengera tukuneaga. Kũringana na mabithaa KRA, mũtaratara ũyũ wa kũrĩha magoti kũrĩ indo citiganĩte iria cikĩrĩtie ciringi 75,000 wanjĩrĩirie mwaka wa 2004, no matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgathĩtwo nĩguo gũthinga marima na mathenya marĩa mangĩkorwo ho, na macũngĩrĩrio nĩ mateta marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ mũingĩ. No KRA nĩ ĩteteire na kuuga atĩ muoroto mũnene nĩ kũgitĩra bũrũri. Also have a mandate and an obligation to protect legitimate trade, and we do that by ensuring that for items that are being brought in and are due for customs duty, that they are properly assessed and there's a pathway for which payment of duty is done. We're going to collect taxes, but as even as we collect taxes, nobody is going to feel that they are being harassed at our airport. Minister wa Ugendi Alfred Mutua nĩ ũmwe wa mabithaa arĩa ũmũthĩ mekinyirie kĩharo-inĩ gĩkĩ ũnyitanĩri na rũhonge rwa KRA nĩguo gũthũrima kana mateta ma atĩ KRA nĩ ĩranyarira andũ igĩtie magoti maya, na augĩte atĩ rĩu nĩ gũkũgĩa ũiguano thirikari-inĩ wa atĩ andũ arĩa maratanya gũka Kenya nĩ marĩmenyithagio magoti marĩa mabatiĩ nĩ kũrĩhĩra na indo iria irabatara marũa nĩguo ciĩtĩkĩrio kũingĩra. Nobody will be harassed. Want it to be seamless as you come home. If you are a visitor, you are coming home, you've been living overseas, you are coming back, umenulia your dad koti, umenulia your mom viatu, umenunua some personal items from overseas. It's very clear. Nobody will ask you to pay taxes for your goods. Rũhonge rwa KRA rugĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩthiru nĩ rũhotete kũngania ciringi mirioni 51 kuma kũrĩ magoti marĩa merĩgĩte kwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Na ũguo thirikari ĩkauga atĩ mũbango ũyũ wa magoti maya merũ ndũrĩ na muoroto wa kũhinyĩrĩria arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũtiri.